Omothe ngwenda twarie maundu 10 niguo maria arogi mahuthagira maundu 10 maria arogi mahuthagira kuha miturire itu aganga no nginya mamundie kado ni mahuthagira kado ona ho ingoma nyona ukoraga utuku makitie kado ndarona ni tuona to video tu guku maikarite uguo ona gwikarire ihuthagira kado ite kumenya kado ihuthikaga atia wona nginya thurire maigate na guku ate mahoyaga mbura kaura ti ngai wauragia mbura ate twahoyaga mbura kaura ate tukiuma hau twathiaga tukaruta magongona tugathinja mburi na tukiuma hau ate tuuragirwo ni mbura ti ngai mundu wothe wanathie kwaganga agiaga na kirumi kia ngai mundu wothe wanathie kwa mucika agiaga na kirumi kia ngai agiaga na kirumi kia ngai omothe ndiariria andu ingi nginya hiko nyingi atumia aria manathie kwago na magathi koraguri nigetha mathondeke hiko ciao kumanagia na hau kihiko kiu guthira githiraga ona kingitura saimo tondu unduire wothe na ningwenda gucokera haha niguo muhure na mahiga inyu mutekure kuigwa maundu maya unduire wothe ni ngoma unduire wothe nona unduire wothe handu haroka unduire ni witchcraft ni ukoragwo wi uganga na unduire wothe ri ni ota yani ni mundu etigiritwo na ni mundu ahotaga cooperate na roho na agatiga mwiri ni mungiathire nyumba musemanie nake na mwathie nyumba na gwake mumukore mamundagia kado ya hoit tondu ni metikitie witchcraft ni etikitie ati ria mundio guo ri ni eheragia kana ni hataga giko na giko kia witchcraft ni ki ni mahoya Ndenda kunyita ugeni mwiroreri wakwa wi mwega ni ndi mwega muno ngetwo Simon K karibu sana na muthenya wa muthe ni ndoka ha thiini wa studio cito na ngai amurathime ni gwitikira go subscribe na gutwirораgira itanathie muno reke nguaririe we wi muciari wi mwanake wi muiritu wi hau na no wende hihi gukorwo kijoini thukuru guku gwitu at Skymo Creative Training Institute na ndimwire undu umwe tondu he mutumia aranjuririe Simon riu andu moka mathomera kuu ri ni maheagwo certificate tuheanaga certificate diploma wenda gwika short course wenda gwika course ya skills because we are TVET accredited tutira ikaroro ugu ati twi haha tutakumenyeka twi haha no ino no ta college ta iringi ciothe wanaigua tondu gwiciria body iria ciregulataga yothe ni TVET no nithio no era regulate so we are accredited we are registered na ungikorwo kienda maundu megie film and media production ndu maundu macio ni tuhigireire muno makiria ona tani mwene maundu ma film na media aikorwo wina mwana waku na ni ukwenda okay athome maundu macio na agie na mentor mwega ni go mentor wega muno na ndimunie njira njega na nitumanyitaga guoko wega ona akorwo tutikumahe wira at least you can make sure mundu ucio akiuma guku ni mundu ukuhota kwirugamia na gutiri kindu gia bata kwiragwo no uhote kaba kuhe kwiragwo ndukahe mundu thamaki no umunie gutega riu ithuĩ ni tumuonagia gutega twina film and media production professional videography wenda video cia AI gwicirehetwo video murona ringi YouTube gutukihiyuka ugu twa AI video tacio wenda ni turafundithania guku video cia AI na ni njega muno tondu ona mwanake wi hau thaici no hote gu create a platform ciake YouTube Facebook agakorwa gi create video taicio actually you can even create audio through AI via AI ukarecord nyimbo ciaku na AI na video ugacikira YouTube na YouTube ni irihaga andu aitu ona Facebook ni irihaga maundu macio mothe twina mo professional photography twina ICT okorwo ni maundu ma ICT twina cio na he kothi igwitwo cyber security and ethical hacking ni part ya ICT na ni drone andu makimeka muno thiku ici na ni rateithia andu maundu megie web development and web design twina cio graphic design maundu maya waigwa ngikugwetera ungiuka guku I'm telling you for sure the people I have here the trainers that I have here they are very professional and mena experience iguru muno ugu undu cio maragufundithia ni undu ukuma guku unyitete wega na ukorwo we very successful twina digital journalism digital marketing electrical and electronic engineering ndio kana mwanyita electrical and electronic engineering wenda kothio bado twina yo guku so undu uri ungika no gutuhurira namba ya thimu through 0724 33 3313 0724 33 3313
kana 0113 50 40 43 0113 50 40 43. Tukoragwo rwiro handu hetagwo J ugithie Tatu City ugikienda gutucerera no utucerere hau. Actually ona we J ndigwiciria he mundu toy studio gwa Saimo ugithie hau no uri andu anduthi ma ukurehe nginya guku thukuru-ini. So karibuni sana muthenya wa umuthi twina Pastor Sam Mwaura na tabarire no itu tumitaga gutauko ni maundu ma kiroho. Na Pastor Sam ndirarikirie kumenya ati andu ni makoragwo mendete maundu maya twaragia. Niguo ungikenda kumenya andu ni mendete maundu maria taru ndiragira video turekirira last time video yo ri ndigwiciria ni twathire deep muno asa iyo tuthiaga deep twaririe o maundu ungiciria ni mahuthu niguo na response iria inayo tondu reke ngwire maundu mwaritie maundu ta macio ugakora andu ngiri nyanya ni maikarathi merorera video yo na yarika na video iria twikaga Ngai ni ateithagia ni aciheaga favor cikerorerwo na ndugecirie ciiroragirwo ati tondu rugano raheana ati ndathire ngika ati aca ngano iria ciokaga kuheanwo guku andu aria mathikagiriria video ici ni mundu urenda gwika ate gukora ngacoka ngahurirwo thimu ni andu ta atano andu ta atano very serious riu ici ningihuragirwo thimu nyingi no riu ici ithano Saimo ni ndeithikire gwaku na njira nene muno especially mwina Pastor Sam ukigwa mundu agikwira taru he hindi uhoro wigi iroto ni kuri andu matatikaga serious he uranjirire he hindi ararotaga iroto yani iroto iria ararota ri taru he hindi ati arotire nyumba yake guthitwo nona ni ngari igathukio mwena umwe ya guthirwo gipira kiundu kiho gikinaina haya ungiakinjira kiroto fulani riu thuru kurota iroto ici ri ona gatari o kawaida no riu riri gwire tukiaririria maundu ma iroto ri ambiririe kuhoya akiregana na iroto icio na thaa ici ndarotaga maundu macio niguo uguo ri thimu icio ithano ni ciakuwa uria andu acio mateithikire kugerera program iria tureka uguo ngwiciria ona kono twage maundu maingi niguo andu acio igana atano ni ateithiku biu uguo me karibu sana Pastor Sam sana ndakena ni kuigua uguo niguo na ni kwi andu mateithikirire uguo raiga niguo platform ino maundu maya tukaga kwaria haha niguo ne Ngai ukoragwo aheanite nigetha tumarie niguo nigetha mundu uria ukuhota kwenda kuyohoka kumanagia na cioho niguo ohoke amen ona Jesu hindi iri okire ri ti andu othe mamuiguire niguo no ni kurere Ngai ahaririirie niguo andu aria mekumuigua na mate undu uria araiga na gundu ucio umakure koguo uria twi haha ona kwa ingi mwathani akoragwo tutumite haha tu tondu wa mundu umwe na mutoro wake ucenjie tondu njuga hindi ria woigua kiugo kia Ngai kiraria ni wega muno kwaga kumia ngoro wirekererie kumanagia na hu kiugo kia Ngai na kiaria umenye kiugo kiu ni kiahota gucenjia mutoro ti kiahota ni gucenjia mutoro waku ni gucenjia maundu maku itanathie na mbere njaragia maundu maya tondu ni maundu maria Ngai angereirie maundu maria Ngai abundithitie Ngai ni ahete grace iyo nikio igua ndi maundu maingi muno ndingioka hau igua ngeria maundu ma siasa tondu ndi grace iyo maundu maria njaragia ni maundu ma the ya kiroho maria mahanikaga kiroho-ini tondu Ngai ni ahete utugi wa muthemba ta ucio ke ungeningi uguka haha nake Ngai amuhete utugi wa muthemba ungi ningi mungi ungi uguka haha nake Ngai amuhete ningi amuheo utugi wa muthemba ungi riu ni wega muno kumenya area yaku ni ne njui area yakwa ati ni no ya maundu maya ma kiroho nake ungituma uigwe ngiaria maundu maya tondu uguo iyo ni grace iria Ngai ahete amen thank you muno na ndikwenda turie marigu tondu ndiramenya topic ya muthenya umuthi ni nene na ni gukorwo nayo iuteithio muno kuri andu uguo ko ni wega uguo hihi ni ukuona kwagiriire no tuingire topic ya muthenya wa umuthi tondu ringi ni ukoraga ringi ni twathi twagia na discussion yagira nginya tukariganirwo ni topic iria tuma nayo na tutiriganirwo ni kwaria topic ino ya thiomi unjitikirire ya gukari niguo njuke nayo tondu twaigire muthingi niguo
na tutiahotire kumirikia ne tugathomire Biblia tuone uria iheo ici cia roho mutheru wa Ngai ciagu ne guteithia andu na uria ihuthikaga na njira iria ciagu ne kuhuthika nayo koguo mwirori witu ni maranjira ni ndona andu makinyandikira hau ete pastor ne twetereire muno thina topic ino na mbere iyo ya thiomi na no nguthii nayo na mbere gwiciria ukuhe kanya kangi ni ngumitwarithia na mbere no muthe ngwenda twarie maundu 10 niguo maria arogi mahuthagira maundu 10 maria arogi mahuthagira kwa miturire itu kana kunyita miturire andu maundu 10 kindu kia mbere mwiroreri witu na Saimo arogi ni andu makoragwo na thiri nene muno thiri ni andu moe kuiga thiri ni makoragwo na thiri nyingi muno hindi ria mararuta wira wao niguo na thiri ici ri ni cio ndirenda twarire muthenya wa muthi thiri ici makoragwo mahithite kindu kia mbere tutiaragia maundu maya ati tondu ni maundu twagite makwaria na tutiaragia maundu maya nigetha twikire andu guoya no twaragia maundu maya nigetha tuhingure andu maitho na mahote kwihuga na ungiona maundu maya ri uhote kuingira mahoya-ini na uhote guthii na mbere niguo kwira andu ati ithuĩ muturire witu ombetwo uyu wa mahoya na ni njugaga angikorwo thaa ici ti kuhoya rahoya we nduri muhoi agiko thaa ici ona niguo ndirutite niyo kawaida yakwa agiko ti kuhoya ndirahoya ndiri muhoi tugirwa wone muturire wa Kristo na ni Ngai aturaga muturire wa mahoya ndiraga andu kanitha-ini ati kwi hindi nginya we mwenye etengaga na andu agetenga na andu agacoka agathie handu we mwenyewe akehitha agathie kuhoya tondu ni amenyaga atiriri mahoya ri kiria mateithagia maita maingi twiraga andu mahoye no tutimenyaga atiriri tutihota kumenya atiriri mahoya mau tondu no wahoya ri maguteithagia ki kindu kia mbere mahoya maguteithagia we mwenyewe gukorwo we connected muno na Ngai tondu hindi turahoya maita maingi muno ri niguo Ngai ahotaga gutuguriria maundu ringi maria manehithania ringi manathie na mbere thini wa family yaku na Simon njiraga andu haha ndukanetikire kuhoya ume mahoya-ini uguo ati uhoye ucoke uthii ucomokete uguo ungikahoya ume thini wa hoya uguo ri tuge ukuheaga ithaa rimwe wihe ndagika ta 2 riu mothe ni kwenda unjaririe ukire wetere undu uria Ngai agwikira thini waku tondu ndungihoya Ngai arege gwikira undu thini waku ringi he kaundu gekuigwo ringi ni gukwarire na njira ya mugambo ni gukwarire ringi na njira ya vision no maita maingi tuhoyaga tukauma thini wa presence ya Ngai na presence ya Ngai ri tuguma tukehera haraka thini wa presence ya Ngai riu ri maundu maria Ngai gubangaga gutwira ri ugakora ndana tumenyithia niki tondu ni tuma uwepo-ini wa Ngai tondu mahoya ri marehaga presence ya Ngai riria twahoya ri marehaga gukoroho kwa Ngai koguo riria twahoya ri niki giukaga kingi ni gukoroho kwa Ngai na gukoroho kwa Ngai riria gwoka ri Saimo gucenjagia maundu koguo mahoya moka magatucenjia maundu makarehe kuwepo wa Mungu naguo uwepo wa Mungu ri ugacenjia maundu okorwo kuma na umu wa maundu ukehera okorwo kuma na mbara cia kiroho mbara icio cia kiroho ikehera na nikio thini wa muture wa andu aria mahonokete Saimo ni muture wa mahoya na njugaga haha nyonie mundu tendete mahoya ngonie irio cia saitani nyonie mundu tendete mahoya Saimo ugituika ati wi muhonoku ati mahoya maku uhoyaga Sunday na mahoya maria uhoyaga Sunday ri ni makwiririra wi haria kanitha na no twa papa na no twa papa ona ringi ndui okokwi kindu andu mamenete ni mahoya Saimo he mundu werire mundu ungi kanitha-ini akinjatire akiuga atiriri Pastor Sam ni ndiendete mahoya maya kwanja ma warfare maya hoyaga guku ati ndetikanĩtie na mahoya mau ta imagine na ati arenda gukwe mucirika wakwa na ni Pastor Sam ri we witikitie mahoya thini wa muture wakwa wothe ni muture wa mahoya tona nginya Jesu arathi fasting ya thiko 40 na imagine arauma fasting na akagerio ni saitani niguo iwe nawe ri utathia fasting ri ta njirogeragia atia tondu mahoya ri tuhotanagira thini wa mahoya njugaga kuria yo tangihota gukinya mahoya ni makinyaga uria yo tangihota kwikira mahoya ni momekaga koguo mundu wothe wa kiroho agu ni kunyitithania na mahoya riu ndenda kwaria atiriri maundu maya kana thiri 10 iria arogi mahuthagira niguo nigetha kuhota kunyita miturire itu kindu kia mbere ri ni kirumi cash cash yo ri arogi ni mamihuthagira muno kirumi kiria hihi utigiirwo ni mundu wothe hihi ni Ngai kana ni muciari kana uguo kirumi ri umenye kirumi gitari na magitige kunyita niguo tondu kirumi giothe ri gikagirwo muoyo ni Ngai uguo ni kirumi o giothe kina gitumi kirumi giothe kina gitumi
kirumi kiu ri okuhe kindu arogi mahuthagira ri ni kirumi niki miario yothe hario ri ni mbeu koguo miario ya hario ri ikaraga thiini wa thi ya kiroho nayo ikara thiini wa thi ya kiroho ri niyo Satan umenye mwario ni roho koguo na igagira ku thiini wa thi ya kiroho koguo miario ya hario ri mapepo mamioyaga makamikira record-ini ciao magaiterera miario iria yani kana ugeka undu ucio neta tugie atiriri kirumi kena gitumi ni warumirwo ni mamu wanyu ni tondu ni wamuhurire niguo koguo niki umenye kiugo kia Ngai ri ni kiugite muciri ni Ngai waku ya keri umenye Ngai niki wamba gwika ni kwamba wamba kuna watho wa Ngai koguo wauna watho wa Ngai niki wikaga uingagira thiini wa watho-ini wa Saitani riu koguo ungikahura mamu wanyu ri riu kirumi kiria ri ona utamuhurite already gikuo ko thiini wa thi ya kiroho riu niki Saitani ageka Saitani ri agagwikira hinya agagutindika umuhure niguo kirumi kiria gikunyite akihure muhuri niguo akihenya muno hau o hindi woya guoko uguo kiu asam uguo niguo gwendaga kumaragira hau ri nake akurate nawe kana neta andu aria mahuraga mamu wao niguo iguaga nawe no ukahurwo na hau ne mahatirianga ni wahura mamu wanyu nawe ri no ukahurwo no ugacungiriria kuhurwo gwaku niwe wacungirie to ni kirumi kiu gia gikunyita asa we no wacungiririe umenye no ingirie thiini wa box ithe ndo akihura mamu wanyu umenye mwana haku no agakuhura riu koguo miario ndenda kuga atiriri hindi ciothe miario ngiario mugaro nawe Saimo na yario ni mundu wina authority iguru riaku ndugetirire miario nginya ihinge wagiro ni kuoya miario ndagika iyo wethe mundu wina authority tondu Ngai ni Ngai wa order ndiwe ndungihota kwimunyira kirumi giaku agikwa mundu uria waharia kiugo kiu ri ena authority iguru riaku ni tariri ni warumirwo ni muhunjia umenye muhunjia na authority iguru riaku na umenye muhunjia ucio gikuruma ri arugamite thiini wa altar na ti altar ya Ngai tondu thiini wa altar ya Ngai ri yagiro ni kurehe kirathimo niguo koguo ri altar ri arugama thiini wa altar ya Saitani koguo ri arekereria miario ri niki gikumu back ni altar tarawone Barak na Balaam mundu wetagwo Barak ri arariha Balaam akamura atiriri riu ri ni ngwenda uke unumire andu a Israeli ni tondu uria matheremire muno umenye Barak ri umenye ari na authority ari muthamaki no umenye ri ni arona atiriri authority ri ndinayo ri ndingihota kuigana kuruma ciana cia Israeli irabatara mundu wina authority ngi higher authority iguru riakwa na no cio ina authority higher authority ni Balaam niki gwika ngoka ndimwite ndimurihe nigetha arume ciana cia Israeli na Balaam okari aigira atiriri njakira igongona mugwanja nigetha hote kuruma andu aya kimwe giakwo rũĩ-inĩ kingi giakwo mutito-ini yani ndenda kuga atiriri o kigongona ri Monday ni kwaragia kigongona Tuesday ni kwaragia kigongona nginya Saturday ni kiaragia kigongona tondu umenye miario yothe yario ri ibakagwo ni kigongona koguo hĩndĩ twaria mĩario ĩmbakagwo nĩ kĩgongona Saitani mapepo moyaga kirumi rĩa kĩarekererio mapepo moyaga mĩario yo makamĩtwara thĩinĩ wa kĩgongona kĩao koguo rĩrĩa ĩkambĩrĩria kũruta wĩra rĩ nĩ kĩgongona kĩao gĩgagũcamburia nĩkĩo wagĩrĩirwo mĩario yothe ĩngĩario ĩrĩa yario nĩ ex waku umenye na authority iguru riaku miario yo ri nwagirwo ni kumimunya ugetha mundu wena authority munyira miario no ni kuri miario ya retio iguru igi ciana ciakwa ni kuri miario ya retio ni iguru igi muthuri uria twatiganire nake ri ni agekire ciana ici ni kingwika gwetha mundu wena authority nigetha miario yo ri amimunye ringi na muciari wakwa ri ni arumire ciana ciakwa atekumenya kana akimenyaga tondu maita maingi ri irumi ri mundu uria ututeithagiriria kurekereria irumi ri ni Saitani koguo ni mapepo magaciga thiini wa thi ya kiroho koguo hindi ria ukaka undu ucio ri kigongona kiria kia witchcraft ri nikio gigakuhura ti Ngai tareke ngurie na njurie muroreru witu haha kindu kia mbere kirumi ri tutanakinya hau ri kirehaga wonje maita maingi kundu ona thiini wa family kwina cio nyingĩ ndienda kuga nĩcio nĩ mũno no nĩ mũno nĩ kũrĩ kĩrumi wonje thĩinĩ wa family konaga atĩ aya ndienda kuga wonje weakness kana gũgakorwo nginya no ũhũthũ wa maũndũ family ĩyo ndĩthiaga na mbere ona thĩinĩ wa itũũra-inĩ yoyagwo no ũhũthũ nĩ family yani ĩtarĩ ũritũ
tondu ndi ciothe mundu murathime agu ni gukona uritu saimo riwe andu aria makoyaga no huthu ni kwenda kirumi ringi kwanyu andu magakoya no huthu ndikira nginya family nginya andu moyago no huthu ati andu acio ati no muhe kawira wira ukurehwo ciringi 2,000 kana wira wa ciringi 2,000 mundu ucio urutaga na igana arikia ona ti kumuriha ni kumwira weke igana riri weke igana riri iyo ni njira mwe hakuonania atiri thiini wa family andu acio moyago uguo ri ni kuri kirumi twathire kanitha gwake banana na twari ini ingi riu ri ni nderitwo ati ini ni maraheo anga 10,000 aya tukigithie riu nona ni ndathi haria ni ngwitwo muno na guperform no twathie vestry uria muthia kametha-ini ni ndonire ndutira 1,000 akinjira nyita na wako na hau acio ngibagitigwo hau ucio ti kuhuthia no kona spares cia kumaga thutha riu andu acio mahuthitie uguo roho ucio ongeenda kumenya hena kaundu gatarathii wega either kirumi kana witchcraft itumaga andu mahuthio na nyumiriria andu muhunjia ucio aturaga ahuragira ukanje tari ukanje njuke hunji tondu ni watuangire niguo mithingi iyo no gituanga roho ucio wa witchcraft no kuhotekeke atiriri either ni cash kana ni kuri na kigongona kia witchcraft kia roga nawe thiini wa muturo waku tondu kigongona gia witchcraft gitumaga andu mahuthio family ndui nginya gwi kundu saimo ungehikania nginya turiana ke gwi kundu twathia kugira iritu nginya ndungitigira yani kundu ati urathie nginya riko no kaheza ine babu wao nakauma kamutiga nani kundu nathire ndi bona kei ai ngiugo kundu guku ri mamu wawe hau na turatheka nake na iritu aya ngijoka rigo ati guku kari kundu kwa buthembo ne kigongona kiu ne witchcraft kwina witchcraft ona gukie kundu ngithie kuhikania no tiri ni tene ungiathire maigwe ni urenda muiritu wao na nduri undu hana nginya muciari agwitagire nawe nduwe akwagia waithire guku ukunda waithira waithira da mutiga hau ni hindi aro wa boso ndenda kuria tiriri maundu maya ni matumaga witchcraft ri ni tumaga kana kirumi ri ni gitumaga andu mahuthio kwa family we huthitio tondu yani ndiri uritu niguo kana family we hari no uritu no saitani ri ria witchcraft ingirire ri uritu ria wari thiini wa family ri saitani akiweheria ni family ikoragwo ihuthitio ona ciana iria ingi ciana cia kuwa to no mukore na kuifaro muguthe umukunye na iyo no ugikunyanie no gitume nduka ugitume thigara tondu ndungituma ciana ciakwa imagine ndungituma ciana ciakwa ona ni ndigia tumirwo thigara ni ku ndendia ndungitumirwo tondu family yanyu yari naki niguo no ritu no ni gwitu ri ndendagia nginya sanga ndi wa class 3 ndale kuri ungi uka ngira thigara haria uka ni ndanagira nginya bangi class 3 ndatumagira andu a muthuri ngirago thiu ugira njiri nene yetagwo njiri nene ni kuhuthio tondu he mwana utangituma turi uma gwe family ungirora uguo nginya muthi uguo nginya kinda muiretu wao family yo yani niri gitio kiayo na ngai endaga thiini wa family kana thiini wa miturire itu saimo tukorwo na itio citu tukorwo na uritu ati ni urika ritu ni urika uritu tondu muthi family yothe ina roho wa thina ni family ko ihuthie muno nikio diga witchcraft ni huthika maundu macio family yothe ina thina poverty ni tumaga family yo ihuthio no family yothe ina toindo ati family yo kana family ya mwangi nginya kuingira utangikingira kwa ovyo hasa nginya ni kuri gate taru nduonaga nginya mwigicagi he micii mwathi ya mutwikanitie ja uguo hua kundu mutangigeria ona gwi kundu kwa uguo iga niguo gwi kundu kugeragirwo ona ndungiurio ona andu ni moi andu matuaga njira haria mekwenda maigwa mekugera kiugo-ini maigwa yani ona gutire gacira yani kwanyu ri kuhana gitumiro ndakaingira riko akarora kagwe gacai ndakaingira riko ni muhitukiri ni gutuiga ati family yani ri ndiri uritu tondu witchcraft ri yeheragia uritu ria wothe ukoragwo thiini wa family koguo ekeheria uritu tondu family yangu ni ukona uritu ikarehe uhuthu undu ucio ngiri ni kung'ang'ana bitterness maruo na kung'ang'ana hindi ciothe witchcraft itumaga andu mag'ang'ane irehaga maruo thiini wa family ukora ati thiini mundu family rori yumaga ruo ruru ikaingira ruo rungi na niki ni irumi tondu
tarude demons no cieterere tiriri umenye tugire demon ciga record niguo na nicokaga demon nicokaga miaka 300 na thutha maroho ni makoragwo na record ya kuma miaka 300 guthie miaka 400 na thutha koguo maroho ri no marehe kiundu kiari kuo mbere soso wanyu ri kaundu karia ari nako ri kirehe thiini wa family nigetha gikunyitithanie na rugo tondu ni maigaga record icio na nikio ria tukuhoya ri tugaga record ciothe ciakwa kana Satan nginyitithania nacio kana witchcraft manyitithanagia nacio record icio ri ni ndacitharia ko thiini wa thĩ ya kiroho tondu maundu maya ri mekikaga ko thiini wa thĩ ya kiroho tau kirumi ri tau kuri andu matigagwo kirumi we ugaconoka mwiri mugima na magaconoka umenye ni morio wario na mundu ucio ugakora atiri ni agia marema ndiere kuga ndothe mena marema ni agia murimu wa ngothi no arekererio kirumi mundu ucio ri gituike ni kia ngothi yake kiambia kumirira ku thiini wa thĩ ya kiroho tondu miario ri ihandaga thiini wa thĩ ya kiroho mahoya ri mathiaga thiini wa thĩ ya kiroho koguo marutaga wira thiini wa thĩ ya kiroho kirumi ri kirutaga wira thiini wa thĩ ya maroho na nikio tuingagira haha thiini wa tabarino ya gutaukwo ni maundu ma kiroho tondu undu wothe wikaga ri ukirietaga maundu thiini wa thĩ ya kiroho tathomera riri please pole tukithii na mbere tu nigetha tuingie tabarino itu no problem Acts 19:19 Acts 19:19 atomo 19:19 ndahingũra ya gĩthweri to thome kana thome ya gĩkũyũ thome ya gĩkũyũ sawa ona kaba thome ya gĩthũngũ ya gĩthweri nĩ kĩritũ mũno atomo 19:19 nĩgetha tũingĩre tabarĩra-inĩ itũ 19 ona andũ aingĩ arĩa matũire maragũraga ana andũ aingĩ arĩa matũire maragũraga makĩũngania mabuku mao makĩmacina andũ othe makĩyonagia magĩcoka magĩtara mbia iria mangĩoimire makĩona atĩ nĩ mbia cia kuo 50,000 umenye demons ikudiga atiriri ni igaga mabuku hindi ria mundu eta Paulo athi kuhunjia ri mundu thiini itura riri ri akihonoka na kumaragia na hauri ahonoka nikimekire moire mabuku makimacina tondu demons ri ni cigaga record ikiga record ya soso wanyu mundu uyu ni arumitwo na kumaragia na hauri ikamenya atiri ngomunyitithania mundu uri twitwo ritwa ria keri ngomunyitithania na kirumi kiria ndamunitene kirumi kiuri no ndu maria makorire weri ni megukora mwana uyu nitariri nitakana umenye kana ri tiyo wonete njaga niguo mundu wetagwo nuhuri anywa njohi ri ciokia ngigitaragiria wega atiriri kira ari ukirwo ri mundu ri wonete njaga ri ni hamu no hamu tondu ni atwaritwo mbere ya Ngai na karathimwo ri we mwenye ndarumirwo no warumirwo ni kana tondu demon ri ni ciari na record ati hamu ni onire njaga na kumanagio haigwo ri ikiiga mapepo mau makiga record iyo nigetha mundu wetagwo kana ri mwana uri ugaciro ni hamuri agakinyirwo ni kirumi giki no ngirone kumanagia na hauri demons cio ciigire record miaka 300 tondu mwana uri wacokio gucirwo ni kana ri etagwo Jerusalem na thiini wa Ezekiel 16 ri Ngai hani arariria Jerusalem aramwatire Jerusalem hindi waciarirwo ri ndwatinyukithio urira aramura uturagwo garagaraga thiini wa thakame iciariro akamura ati nyukwari ari mu Moabi yani aramunyitithania kaundu gwakwa tondu demons ni cigaga mabuku ikiga record kao ikandika goko gwitu ni kuri kwa mundu wanathii kwa witchcraft koguo ri kumanagia na hauri ikandika ni kuri kigongona gitu goko goko gwitu ni kuri mundu wanathii kanitha cia maheni cia difaina cia navia maheni tondu no mahuthikaga ni ngoma ikandika koguo uri koraga to maundu tu tothe twahanika thiini wa family yanyu na nikio tutharagia record ciothe citu record ciothe sina rogi mbeca citu ciothe iria ciana rutwo magongona tondu tona nginya haha ati nginya mbeca ciao ciothe ri igitarwo iria ingiumire maundu macio yani mbeca ciothe ri cingionekana na witchcraft ri kumanagia na igitarwo tondu ni kuri nginya mbeca cionekana na witchcraft thiini wa Act 16:16 kio kia Ngai gitanagiria kaire ndukare gatura kaumaga Paulo thutha na maita mingi kaiga ati kwende kaiga ici ni ndungata cia Ngai no kio kia Ngai kiugita ri kai na roho wa kuragura na ni kahotaga kumenya na rimwe Paulo agikurana akiona kaire tu gakari ni kuri roho
utari mwega agigakuma na kiuka ngai kwenye gitaragirio wega muno gikaiga tiriri kairetu gakari karehagira aciari ake na andu a family yao umithio kuringana na witchcraft ino karutaga na kumanagira hingo ndo mathomete biblia gutwikaga Fingo Paulo niguo anyitirwo akoma ngoma icia hingo niguo anyitirwo akigirwo kigenyo tondu ni kuri maundu maingi yani ni kuri maundu maingi mekagwo thini wa witchcraft ni cigaga record iria ni menyaga tau maroho makimenyaga Saimo na tikuga ati maroho matimenyaga Saimo maroho ni moyo wewe muhonoku ni moyo ciana ciaku ni honoku ni moyo thini wa family ni anyu ri ni kuri na maundu mahanekeka kuo rĩrĩa we utaciarĩtwo na rĩrĩa we uciarĩtwo ri ni moyo na tukiragia tugerie gutharia maundu macio mothe marehaga irumi koguo kirumi angĩkorwo cucu wanyu nĩ endetie mũgũnda tondũ gwitũ nĩ njugaga nĩ kũrĩ kĩrumi atĩ gwitũ tũtingĩendia mũgũnda kiu nĩ kĩrumi atĩ tondũ brother nake agukari nĩ endetie mũgũnda rĩu koguo huka nĩ kũrakara rĩ tondũ mũgũnda wake nĩ ũngĩarĩ mũnene rĩ akiuga ndũkanendio nĩ kũrĩ irumi citigagwo mũgeciria nĩ ũndũ mwega no nĩ kĩrumi ta rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ o bibilia-inĩ ĩno rĩ tondũ he ciana ciĩho ciĩrirwo anga citikananyue ndibei na citikanarĩme thabibũ rĩ ũcio nĩ ũndũ mwega kana nĩ ũndũ mũru kũrĩ guo rĩ warĩ ũndũ mwega no nĩ kĩrumi yes ona kwĩ mũndũ taunde tani ũrĩa nderetwo ũmenye niĩ mami rĩ ndokire gũkanja mĩario yakwa tondũ mami niĩ nĩ anyendete mũno mami ateithĩtio nĩ ngoma nĩ njugaga ateithĩtio nĩ ngoma tondũ ti Ngai akĩnjĩra atĩrĩ we mwana nĩ nyonaga ndũgatonga igua na rĩu rĩ rĩrĩa ũkahikania rĩ we rĩ na mũtumia waku rĩ tũgaikaraga haha na inyuĩ kĩrĩa ndaheo nĩ andũ aya angĩ anini anyu tondũ nĩ magatonga rĩ tũkarĩaga nawe Rĩu ndukona nĩ kwendwo we no nĩ kwendwo no nĩ kĩrumi rĩu mami rĩ agĩkuire itahikanĩtie niĩ rĩrĩa akuire rĩ kĩũndũ kĩu kĩangire mũno tondũ ndakora hĩndĩ ciothe ndahingĩrwo nyũmba nĩ ndaga gĩa kũrĩa ndĩrategemera brother ici nini he ndahonokire rĩ nĩguo ndacokire kũririkana roho mũtheru wa Ngai akĩndirikania akĩnguũrĩria gĩkĩ nĩ kĩrumi watigĩirwo nĩguo koguo Saitani oire mĩario ĩyo ũmenye tugire mĩario nĩ roho agĩthiĩ akĩmĩiga mũndũ erirwo nĩ mamu wao ndagatonga nĩguo mũndũ erirwo nĩ wa gũteithio koguo rĩ egũtũrekaga atĩa ateithagio na niĩ mũtũrĩre wakwa wathire na mbere hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndamunyire ciugo icio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ona hingo tondũ niĩ ndiarĩ pastor ngĩta ndungata ĩngĩ ya Ngai ngĩmwĩra atĩrĩ nĩ ngwenda ũmunyire ciugo ici ciaririo nĩ mami atekũmenya atĩ niĩ ndigatonga niĩ nĩ ngathĩna niĩ ndĩ wa gũteithio mũtumia wakwa rĩ agateithagio nĩ brother ici ingĩ ĩno mĩario ĩtũrĩte ihinyĩrĩirie na ta makakumanagia na hau niĩ hau nĩho ndambĩrĩirie ngĩambĩrĩria gũkanja mĩario ĩyo tondũ wamunya kĩndũ rĩ no nginya ũkĩhande ngĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ wa gũteithio niĩ ndĩ wa gũteithania niĩ ndigateithio nĩ brother ciakwa niĩ nĩ niĩ ndĩmateithagia ndigateithio nĩ arĩa nini niĩ nĩ niĩ njagwo nĩ kũmateithia na kumanagia na hau nginya ũmũthĩ ũguo nĩ niĩ ndĩmateithagia tondũ mĩario ĩyo rĩ nĩ ndamĩmunyire ngwenda kuga atĩrĩrĩ Saitani no atũme mĩario yothe yario we ũrona nĩ mĩega no menye mĩario ĩyo yario nĩkĩ nĩ kĩrumi thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ yandĩka na Saitani rĩ arĩhũthagĩra mĩario ĩno na yario no nĩ mũndũ wĩna authority na ĩko tũiga mũno kĩrumi kĩaragio nĩ mũndũ wĩna authority nĩ tũroka kũrora haha irumi mĩthemba ĩna nginya ũrĩa hunjia na andũ matige kũhũthia ũrĩa mũhunjia no akũrume nĩguo na kirumi kiu gĩtũre no mũtingai ũgũteithĩrĩria kũruta wĩra nĩguo nĩ Saitani ũgũteithĩrĩria kũruta wĩra nĩ ta rĩrĩ nĩ ta rũracio ũmenye ta no ngoria atĩrĩ rũracio rĩ nĩ Ngai wĩkagĩra hinya kana nĩ ngoma mwena igũrũ rũracio rĩu ngiuga niĩ ndirona tarĩ Ngai tondũ wa rĩrĩ tondũ ta rĩu rĩ tarũ ati akorwo ndũnatwara mbũri nĩ ũkũrwara nginya ũkwĩre hau Ngai araingĩrĩra nĩ kwenda kwa mbũri na Ngai rĩ nawe ũmenye nĩ athuri manyua karobo na ti ahonoku nwanyita nĩguo nĩ athuri maiguithanĩria na maiguithanĩria maiga atĩrĩ mũirĩtu witũ tũrĩendagia thate nĩguo na mũirĩtu witũ arĩgũragwo na ithuĩ tũrĩendagio koguo rĩ no nginya mũndũ wothe ũkagũrĩrwo mũirĩtu rĩ wagũra rĩ no nginya nayo kagũrĩrwo na wagũrĩrwo rĩ tũrĩgũranaga ũũ rĩrĩa wabunja mĩario ĩno rĩ ũkoraga maũndũ macio rĩ nĩ makũrĩa no mateithagĩrĩria no mekagĩra hinya nĩguo nĩ maroho nĩ demons nĩ ngoma tondũ ũndũire wothe na nĩ ngwenda gũcokera haha nĩguo mũhũre na mahiga inyuĩ mũtekũrĩa kũigua maũndũ maya ũndũire wothe nĩ ngoma ũndũire wothe nĩona ũndũire wothe handũ haroka ũndũire nĩ witchcraft nĩ ũkoragwo wĩ ũganga na ũndũire wothe rĩ nĩ ota nĩ ota nĩ kĩgongona kĩa ngoma koguo ũndũire wothe yani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũndũire rĩ
mapepo mauri niguo ni mapepo mekagira unduire hinya ti ngai niguo no thikiria ha wega ti ngai ni mapepo sai mundu ngituika atiriri ati kiondo ati wetirie kiondo kwanyu na baki kinyaga kihembe kia uki na kihembe ria karovu na njohi tagiatiriri torio maha indo ici iri wa gutora ni gakuria no wakure ni ngai urahuthira karovu ni ngai urahuthira kihembe kia uki torio ma ni ngai urahuthira muiko ni muiko wetirio muiko na ngai rokanira ha unduire ni kindiga unduire wothe ni ngoma na iko saitani na nikuda kuga endaga tucoke thini wa past citu unduire thini twacoka thini wa kiondu unduire ri umenye unduire uhuthikaga ta ota ya witchcraft koguo tucoke thini wa unduire ri tunyitithanagia biu na ota ya witchcraft na kumanagia na hau ri mapepo ri makambiriria gugutharikira na tiguga ndoe matigua mirambo tareke gwire andu ani mamenya nona ginya andu acio mathocaga mbugu acio maigaga ati thiurehe mburi njiru thiurehe mburi njeru andu acio ri ati kana guka wanyu ni etetie thini wa thi ya kiroho ni akwagwetetie no ti so wao ni mapepo macio umenye marahuraga ki andu aria makuire thomera tuige topic ni itu 1 Samuel 28:16 upon 6 1 Samuel 28:3 Samuel wa mbere 28:3 Samuel wa mbere 28 ithathatå rä gatiriri na riri Saul aturire atwiririe uhoro he Jehova ndamucokeirie undu ona uriku na undu wa kiroto kana undu wa urimu ona kana wa unabii Saul agikira ndungata ciake atiri njaririai mundu wanja gwina roho uraguraga thie hariwe ngatwirie uhoro nacio ndungata ciake ikimwire u atiriri ikimwira u he mundu wanja wina roho uraguraga kuria eni ndori Saul agikigarura ndakamenyeke akihumba nguo ingi agithie kuo na andu angi eri magikinya he mundu wanja ucio utuku Saul agikimwira atiri ta ndagurira na roho uria uraguraga udehithirie ngoma ya mundu o wothe uria ndiri kugwetera nake mundu wanja ucio agikimwira atiri we niwe uria Saul ekite uria aninite aria mari na maroho maraguraga na aho akamahukia bururi uyu ugukinyambira mutego wa kundutithia muoyo utume ngue ni unduki nake Saul agikihitira hariwe akigwetaga ritwa ria Jehova akiuga atiriri ota uria Jehova aturaga muoyo ota uria Jehova aturaga muoyo ri hatire ihura ona rimwe riri gukora ni undu wa andu acio ni undu wa undu ucio mundu wanja ucio agikiuga atiri gukurehithiria agikiuga atiri ndehithiria Samueli na riria mundu wanja ucio onire Samueli akianirira na mugambo munene ningi mundu wanja ucio akiariria Saul akiuga atiri wahenia niki akiriwe Saul muthamaki ucio agikimwira atiri tiga gwitigira kai ukuona ki nake mundu wanja ucio agikira Saul atiri ni ngai nguona ikiuma nathi akimuria atiri ihana taki akiuga atiri ni mundu mukuru urabata ehumbite nguo ndaya Saul agikimenya ati ni Samueli tigana horo ucio kuringana mariko twathoma hingo ni ciari makoretwo mahatiriirio na makahoro muno ni Afilisti na hingo mundu etagwo Saul muthamakiri agithie gutwirio horo ni kwi ngai ngai akiaga kumwariria
na njira ya kiroto niguo na njira ona ya mugambo niguo ona ndamwaririe na njira ya munabii na kumurege na Saũlũ akiambia kuria atiri ni atia gwika nigetha njigue mugambo tondu ngo Saũlũ ri abataraga kuigua mugambo na nikwenda kwira handu haha Simon ona we ngwire ndũngĩkĩrota kuigua mugambo wĩ muoyo ndũngĩkĩrota kuigua mugambo ida no nginya ũngĩkorwo ũraigua mugambo wa Ngai kana ũigue mugambo wa Saitani niguo kana wa ngoma iria cia komire kana wa ngoma icio na maita maingĩ andũ arĩa maratũragũrĩra rĩ nĩ mĩgambo ya ngoma na nĩ kwaria ũmenye kĩndũ kĩa mbere Saũlũ abatara kũigua ũhoro Simon ũmũthĩ ũngĩenda kũigua ũhoro wa kwanyu ũkĩaria no kũrĩa haruka gathuri gakwire kana gathuri gakomete gakwire kwanyu gũtiarehetwo mbũria kwanyu nĩ kwendaga mbũri ya mwĩrĩ ũmwe kana mbũri ĩna magũrũ matano na nĩ ngoragwo nayo mbũri hakũre mbũri ona tiga hakũre mbũri ĩtarĩ na ciĩga ĩtethahĩtie kana mbũri ĩtarĩ na ciĩga cia ũciari ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ mũgambo ũrĩkũ ũraria haha nĩ mũgambo wa Saitani na ũmũthĩ hĩndĩ ciothe Ngai akira no nginya Saitani arie na niguo Samũeli niguo athire akĩthiĩ agĩetha mũtumia warĩ na roho wa kũragũra na hingo niguo arahũrire roho wa Samũeli na ndenda kuga atĩrĩrĩ Simon no arahũre maroho ma andũ akuũ na maige ũrĩa we mwenyewe ũrenda kũigua na ũmũthĩ ũguo nginya magongona maingĩ tũraruta thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩ magongona ma andũ akuũ na tondũ ithuĩ twĩtegereire kũigua ũguo rĩ no nginya mangĩaria tondũ Simon ũmũthĩ ũguo rĩ nĩ tũcokete mũno ũndũire-inĩ andũ arĩa matoĩ Ngai nĩ macokete mũno ũndũire-inĩ tondũ andũ matiretĩkia Ngai thaa ici andũ maretĩkia Ngai ici cia Samũeli Ngai cia ũndũire ũngĩenda kũigua atĩ kĩrĩa gĩatũmire ũkarwara cancer rĩ no ũgũkĩigua nĩma tondũ mũgambo waku no ũrĩaria kwĩrwaga kwanyu nĩ kwendirio mũgũnda angahe mbũri etĩtio na mũtirĩ mwatwara rĩu ndũreke ngwĩre ndũthikĩrĩrie mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩ rũraya na thikĩrĩrie rĩ akahũrĩra mũndũ akamwĩra atĩ ndika ndakũhete rũgano rũu tenga mũtumia wakwa nĩ twahĩtanirie rĩu tũtiaragia rĩu ngwĩka atĩa akĩmwĩra rĩu rĩ nĩ kũrĩ mbũri ĩtagwo anga ya njokio mbũri ĩyo yatarirwo ĩgĩũka ngiri 70 na mũthuri ũcio akĩruta mbeca reke heane example ĩno na mũthuri ũcio rĩrĩa ndakarakare no na rĩrĩa marutire igongona rĩu mũtumia rĩu ngiye nĩ kũmũbroka amũbrokire ndendaga kũmuona mũndũ marĩa andũ marerwo mau nĩmo ekwendaga kũigua kĩ mũgambo ũmenye kĩndũ kĩa mbere Saũlũ nĩ kĩendaga kũigua mũgambo nĩ igua na nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ mwĩroreri witũ mũgambo ũrĩa ũiguaga rĩ ũkoragwo umĩte kwĩ Ngai rĩ kana mũgambo ũcio rĩ umĩte kwa ngoma na nĩ tũroka twarie haha maũndũ matandatũ marĩa mangĩhota kũmenya mũgambo wa marĩa mangĩtũma ũmenye mũgambo wa Ngai na mũgambo wa Saitani ũmũthĩ mĩgambo mĩingĩ ĩkoretwo thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ mĩgambo ya ngoma na nĩkĩo kĩatũma ũigue atĩrĩrĩ guka wanyu nĩ igĩte cũcũ wanyu nĩ igĩte guka wanyu nĩ igĩte yani ĩyo ti mĩgambo ya Ngai ĩyo nĩ mĩgambo ya ngoma nĩci tũreta irumi na rĩu nĩgetha tweherie mĩgambo ĩyo rĩ no nginya wĩke ũũ na tugaga haha angĩkorwo igongona rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo igongona rĩothe rĩ rĩrutagĩrwo ngoma koguo mĩgambo ĩyo rĩrĩa tweka rĩ twathĩnja thiĩ ũrehe mbũri no menye thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ngoma no nginya ũthĩnje kĩgongona gĩothe gĩtarĩ kĩa ũngai no nginya ũthĩnje nĩkĩ ũthĩnjaga nĩkĩ nĩ tondũ wa covenant ũthondekaga kĩrĩkanĩro nakĩo tondũ kĩgongona kĩu gĩtikũĩ nĩgetha kĩgongona rĩu kĩu kĩa ngoma gĩkũmenye no nginya ũgĩthĩnjĩre kĩwangĩthĩnjĩra rĩ rĩu kĩgongona kĩu nĩkĩ gĩgwĩka gĩkũmenye na kĩgĩe na hinya koguo kĩgongona kĩu no kĩrĩarie ũhoro waku Simon mũthĩ ũguo ũngĩthiĩ kwa ngomi no irĩarie ũhoro waku tondũ ũkwamba ũcithĩnjĩre itikũĩ no itingĩario ũtathĩnjĩte na nĩkĩo cikwĩraga atĩ amba ũthĩnje wĩite mbũgũ haha nĩgetha mbũgũ icio rĩ ciarie ti mbũgũ ikwaria gũtarie ngwĩre nona nginya athuri arĩa maiga atĩ na gũkũ atĩ mahoyaga mbura ĩkaura ti Ngai wauragia mbura atĩ twahoyaga mbura ĩkaura atĩ tũkiuma hau twathiaga tũkaruta magongona tũgathĩnja mbũri na tũkiuma hau atĩ tũuragĩrwo nĩ mbura ti Ngai wauragia mbura ũcio nĩ tũrĩka kwaria haha ũhoro wa Queen of Heaven rĩu mũthamaki ũcio mũndũ wa njarĩ ũkoragwo rĩera-inĩ rĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ wendete gũtĩo nĩ mũndũ wendete kwĩganithia nĩ mũndũ wendete ngumo rĩu nĩgetha gũtuĩke nĩaroneka rĩ nĩararuta wĩra rĩ Queen of Heaven ũyũ rĩ abataraga tu tũrute magongona
twamurutira igongona ri mundu wa njoyo ri demon ino ya mundu wa njari twambaragia sacrifice uguo ri ni kuhota ku release mbura yo yenyewe ona hakiri handu ndonire hahuritwo kakaranjuru muno magongona macio ma kurukuria mbura magathi makarutwo riu we pastor ri ugatiga makirutwo by the way mbura yuga immediately yuga igo yuga rege wina crusade handu endo amenya ne kurutwo mararutwo ukahoya Ngai ndahoya mbura yure thutha wa ndeka ithano mbura ekaura Ngai ucio ri ucio andu bakuga ate mekwe ucio niwe Ngai wa Elijah mundu rarugamia mbura niguo tareke njira andu haha niguo riu eno ni ikoragwo ikakara uguo Queen of Heaven ni pepo ni kiendete gutio muno na kuganwo koguo wakiruto ya magongona ri tondu mwina connection na kiori ni gikaga uria we mwenyewe urenda na kumanagia na hau ri umenya ni kiweka weheria Ngai thiini wa undu ucio ni kikingira hau ni mapepo umuthi ri ni ndirarega na uguo na ti kuhura ndirahura no ni ndahura Ngai atiriri angikorwo Ngai ucio auragia mbura na ndakuite ri niguo ndu mathinjire ri niguo ndu mekire atia ri kamuthi uguo gataracokia Ngai ucio wao umuthi gutauto hindi twakona riwa rene muno na andu ni marathinjaga no tondu matire na connection na gikaikire matiwe mareka maundu tondu ni mekagwo matire na connection na gikaikire matire na witikio na gikaikire matikio gikaikire kia mundu anja gikaikire yari kendete gutio kendete kuganwo Loko ri na tondu matire gukiganithia ri koguo no nginya ukihe sacrifice nigetha gikuganithie we nigetha gigutambarithie nigetha giguteithie koguo hindi ciothe waka gukihe sacrifice ri ri gitigo guteithia na gikorwo kigongona kiria gikwaria ri gukire hindi uria Paulo aritura-ini ria thene etereire yani Paulo athire kumera uhoro wa kigongona kia Ngai ire mahoyaga agithie kumera uhoro wakio yani no urute igongona ndui ni Ngai ire ku utungatagira no ungimenya hinya wario ri ni Ngai iyo ri ni gugukua andu ingi riu ri tukoragio uhoro ucio nigetha ngwire ati kikaikire ni kiuragia mbura na kumanagia na hau ri gikarekereria mbura na mbura ikahana ta yaura mundu ucio agate uguo waiga andu makambia kuga muhunjie no Sam muhunjie no Pastor Sam onaretie no ndoya atiriri ni uthamaki uri kwa ndeithiriria gwika uguo ni Ngai wauria mbura tondu kio kegekire na Ngai uragia mbura hindi yake yakinya na hindi ya magetha yakinya ni ngamuriria ki mbura na tikuwa Ngai uragia mbura no na mapepo ni mauragia ki mauragia mbura ni Saul ri agitithia Samueli roho wa Samueli Yes, mutumi ore onire roho wa Samueli ri akiona ni mundu wina materu tondu kiroho kia gikuma guo na ni kwira haha thima tutingirite hau ni tukuingira hau jini ni ki tioi ino kuigwa jigu wa jini majini mahothagira human spirit nikio mahota guka mesaimo na marie uhoro wa kwanyu na meke tawe tondu riu ni tukuingira thini wa iroto ni gukoni hanini na meke tawe tondu ni human spirit Riu sai ohore Samueli ri arahukire take ghost kiria na ikio giatumire mundu uyu uguo kiroho kiu no kiarahurwo kiingirio thiini wa mundu eni na kiambirie cooperate to muthi uguo thiini wa family ri na ndiramaka muno ni rucio rwitu omuthi kwi andu marahurite mirimu ya cancer thiini wa family na kumanagia na hau ikambiriria gutamba thiini wa family tondu ni twarahurire maroho maria matagiriirwo ni kwarahurwo na gĩkĩro ndĩ ciothe ithuĩ tũkĩhoya niĩ ngĩhoya guo mothe nĩ ndetigithũkania na maroho mothe ma mbĩrĩra-inĩ maroho mothe ma kaburi-inĩ tondũ thĩinĩ wa mbĩrĩra-inĩ icio rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa gĩkuũ kĩa rogi nĩ kũrĩ mũndũ wakuire na gĩkuũ kĩũru kĩa accident mapepo rĩ no mahote kuoya mũndũ ũcio na mahote kũmũhũthĩra nĩkĩo cai nĩwonaga mũndũ akĩrota kĩ niĩ ndĩrarotire na cũcũ witũ na ndĩmũĩ na watarĩrio kĩiguo nĩ cũcũ wanyu tondũ nĩ kwarahũrĩtwo maroho marĩa ma famĩlĩ marĩa maroho marĩa thĩinĩ wa famĩlĩ na nĩgetha matharĩkĩre andu a Ngai koguo no nginya ũngĩtigithũkania na maroho macio na kuma na igwe rĩ mundu wothe wanathie kwaganga agĩaga na kĩrumi kĩa Ngai mundu wothe wanathie kwa witchcraft agĩaga na kĩrumi kĩa Ngai agĩaga na kĩrumi kĩa Ngai na ndiũ kana nĩ matondu no niĩ nĩ due to my research mundu wothe wanahũthĩra witchcraft rĩ ndarĩ hĩndĩ agacemania na favor ya Ngai gũtirĩ tondu nĩ egĩrĩire maũndũ mangĩ ma kũmũhe favor nĩ eheririe Ngai tuga nĩ eheririe Ngai gatagatinĩ gake tondu haha niho thĩna wa Sam uru waumire haha hĩndĩ ĩrĩa athire kwa mũtumia ũyũ hingo nĩguo thĩna wake wambĩrĩirie na kumanagia na andũ arĩa othe manathiĩ kwaganga mathiaga kũhonia thimũ ĩno rĩngĩ nĩ thimũ ĩkũiyĩtwo no kumanagia na hau rĩ mathĩna marĩa mareherera rĩ ti ma thimũ nĩ ngari
mathi ndo wagathina kauma kangirithate no maundu maria makua ri kana mathina maria maruta kwa witchcraft ri ni mathina ma milioni igana na to milioni igana ni mathina megutura magiaga ciana na njiaro niki Saimo tondu wathi kwa witchcraft ri uthiaga physical no thini wa spiritual world ri no wathi koguo ri thina uyu ri ugu affect ground goko tiri-ini no affect kiroho noko tarone Saul umenye thina uyu kuma athie ura affect uthamaki wake tondu Ngai amuri kumanagia na uthamaki waku no wathira niguo ni tondu we no wandiganirie umuthi ndiharirie andu igana ni family cigana niguo umuthi marehete presence ya Ngai na riria meheririe presence ya Ngai thini wa family yao presence ya witchcraft presence ya saitani ikiingira thini wa family ciao na presence ya saitani ikiingira ni maundu mariku mekoneka unyui wa njohi ikuo premature death maundu matari ma kawaida no maundu matari ma kawaida thini wa family na family yothe yana thiko witchcraft ndofata gutindokirwo niguo nire maundu mahayo ma mwanya tondu wathi thini wa witchcraft Saimori na muroreri witu ri wiingagira thini wa supernatural power mahinya matari ma kawaida yani mahinya ma mwanya niguo ni kiundu kwina kihinya wa gain kumanagia na hau kihinya gitari kia mwanya riu no hote kumana ku na kihinya gia guthina na kihinya tareke wathi warogota kiundu hisia icio asa ndungima uguo tondu kiugo kia Ngai kiuga atiriri uri oheanaga ri ni kwamukira amukagira koguo ria twaheana ri ni kwamukira twamukagira ona muthi uguo mundu wothe wanaheana mbeca ciake na njuge haha mundu wothe wanaheana mbeca ciake kwa witchcraft kumanagia na hau amukagira mbeca nume angiko no waheana mbeca ciaku ugathi kwa witchcraft ugetia ngirigana niguo ukatio ngirigana ukaneana kumanagia na hau tondu twaheana niki twikaga ni kwamukira twamukagira tondu guoko kuria kwaheanaga nikuo gwika atia kurathimagwo niguo koguo ria twaheana kuria gutagiriire kwa witchcraft niki twikaga ni kwamukira twamukagira maundu macio koguo we connectaga na maundu ma muthemba ucio waheana mbeca ciaku kwa witchcraft we connect na kigongona cha witchcraft kumanagia na hau wa moko maku ni wathira waheana mbeca ciaku kwa unduire tondu unduire ni kigongona kia witchcraft kumanagia na hau mawira ma moko maku ni mathira he maundu wamukagira matarari ma kawaida ni we murango wa hingura utari wa kawaida thini wa mutwe waku utarariho murango utarariho ni kuigua andu makiuga ati ni kuma mutwe wakwa ni kuma ndaingira maundu-ini maya ciama ici cia ngomi kuma ndaingira ciama ici cia ma ni tumaundu twakwa no mundu raturorera haha tondu kiugo kia Ngai kiugite me maitho na mationaga riu ndenda gukuhingura maitho maku angikorwo uraturora no iganire na maundu mau ndirenda riu utare na ndikana wandikire ndetire uingirire kumanagia na hau tumaundu twaku ri niki wamukirie kumanagia na hau he tumaundu twaku kumanagia na hau kuma waingira noguo wagurukire wathukire he kindu wamukirire kuo we waneanire indo ciaku ukinyitithania kigongona kiu na kigongona kiu ri kwi maundu kiaragia thini wa mutoro waku koguo no nginya umenye niki wamukirire na saitani hindi ciothe endaga twamukire maundu thini wa kigongona-ini giake no muthi kindu kingi kiragia andu ri ni kigongona kiu ni maundu macio ni irumi kuhingirania na maundu macio ukeheria Ngai uthamaki waku wakuona mbeca ugathira uthamaki wa kihiko ugathira uthamaki waku urari naguo no kugogwaga no uthamaki kuma waku wa Ngai wehera ni uthamaki wa Satan wigagira umuthi ndiariria andu ingi nginya hiko nyingi atumia aria manathie kwago na magathi kuraguri nigetha mathondeke hiko ciao kumanagia na hau kihiko kiu guthira githiraga ona kingitura Saimo riu mundu twarutaga wira nake wira utari mwega hingo ndiakire muhonoku wira wa kuria mbeca itagiriire ta iriku riu riu twariaga mbeca itagiriire na nie hingo yo gwikinya thaa 7 cia muthenya ni ndakuona mbeca nyingi muno muhuko ni ndekagira mbeca wareti nginya ngeraga ngari icoke na thutha imikinyange nigetha mbeca ingi ciganire ngera ngari we ngari coka na thutha ndereba cokia nigetha mbeca cikunjike ihurike bathi nigetha kabahaza kau na ndari horo wa thaa 7 karibu ici ni ndaiga ndari mbeca ndaingiritie na kigongona gitari kiega riu twagiraga mbeca cia haramu riramenya riu nduratire ugikiuga ko riu ndaria mbeca cia haramu na mbeca icio gutire ona muthi guo kiro kia ndeithirie riu we mundu twekaga uguo nake mundu ucio eiganĩtie na maundu macio na kesio mendagia migunda broti cia andu
ni angehotire andu aria oiguaga Asia Broti nona Asia Broti ati ni ukugura Broti imwe yenderio ndu ta 5 akwenderia 5 mundu ucio ari muthondeke athiete na guku Garissa agathiko mathikaga mundu tiri-ini ugatigio kamutwe ugathie fasting ukarutirwo magongona macio njamba ingiokire na ni kwereirie Broti ikwire umira Broti haha ni kumira umagera niguo na guoya muingi muno yani ni mundu etigiritwo na ni mundu ahotaga cooperate na roho na agatiga mwiri ni mungi athire nyumba musemanie nake na mwathie nyumba na gwake mumukore what yeah ni tugukinya hau ngoni uria andu maoparetaga na kiruru tu kiruru giaku no kihuthike tawe okay ati andu no moke guku kiruru giaku no agetiga nyumba image yaku umetiga nyumba no hote guthie na body na enyewe ugu niguo Ngai endaga tuoparetage ati nie ndi haha ri ndi Mombatha kiruru giaku no gikorwo ki haha na kiruru na body yakwa ri ikorwo i Murang'a woka guku ri ni gukora ki image giakwa niguo no wathie Murang'a ri riu ku ni kundiraruta wira no woka nyumba no ukungora ugu riu niguo ekaga ndira ku atiri ni mahinya maya niko ndigate ni mahinya maya ma witchcraft umuthi twarie nawe ri ndari akwe no ni muguruki tondu ni maya ri ni maroho ndige ni kiarogotire ku ndige wa gwikwo magongona macio ri ni maroho maya arogotire ngodo gutariria maundu maya ha na ihenya niguo nigetha tuige maundu maingi tuge kirumi ni kihuthikaga muno ni aganga na wachawi kindu gia keri ri ni kigongona kia waganga kigongona ri ni maundu special kana ciugo iria ciothe ciaragio niguo tau he ciugo cingiario umenye kigongona kia aganga tugire ni ciugo ciothe irekagererio tau aganga ni kimekaga nigetha mahote gukwa attack mathiega kigongona-ini kiao makarekereria ciugo makambia ku ati mundu ucio ni athine mundu ucio ni akue mundu ucio ni athine mundu ucio ni atahwo mundu ucio ndekai kuona wega mundu ucio ni ahurunjuke oko ni mundu rai na mbeca mundu ucio ni athine mundu ucio ndekana gugeteithia mirango yake ya mbeca ciothe ri ni hingike mathie kigongona-ini kiao na ni kwenda kwira andu haha seimo bara yothe ya maroho itoragio ni maroho na mirimu yothe ya maroho itoragio na kiroho mirimu yothe ya maroho ndungithie gagakani guthie guthondekwo niguo tondu icio ni mbara cia kiroho mirimu yothe ya maroho ihonagirio thiini wa thia kiroho tondu niki maundu ma kiroho na demons kogo niki ireka ira kwatakira ku umesi kwatakagira spiritual world thiini wa thia kiroho kogo wakinya guku thiini wa the physical maundu macio makahanika kogo ona maundu maya mahanika guku physical ndoka ndakuhe mbeca ndakuhe kiroho kana physical ndakuhe physical spiritual wena thina ni tariri niguo thikiriria uria ndenda kuga mundu etagwo Labani ri agiragiriria mundu etagwo niguo Jakubu atonge no kio kenge kiuga atiriri niguo mundu etagwo Jakubu ri akirota kiroto akiona thenge ici ri nicio irakoma na ici na ici ikagia mbegu arathimirwo ku thiini wa thĩ ya kiroho na umuthi ndenda kuga o mundu andu aingi thiini wa thĩ ya kiroho niguo mathĩnĩire na andu mathĩnĩire thiini wa thĩ ya kiroho ona ungimuhe million ndingimuteithia tondu wa muhe physical no spiritually nio ina thĩna koguo twagu ni kudeal na spiritually nigetha tucoke kudeal na physical niguo tondeke tuga haha mundu wothe wina thĩna wa kĩhiko ri tuge ni kurogorogirwo thiini wa kĩhiko gĩake gĩtikana rũgame mundu ucio no ukore ni ahikia atumia ta 30 niguo wangithie thibitari iriku ndagithie thibitari aigate ni pastor ate ni ndathie thibitari niguo tondu ni hikaga ngiumaga niguo ndathie thibitari ri tondu riu ni hiketio ni athuri mugwanja niguo no theri ni gukua makuaga bikara bija kwi mundu kwi athuri kwi atumia mahikagio ni athuri magakua ndugate thina wake ri wi thini wa thĩ ya kiroho niguo undu ucio ngicaimo ri thiini wa muturire wothe ri undu wothe wikaga ri ugucagiriria maroho undu wothe wikaga ugucagiriria maroho weka undu muru ukaguciriria maroho moru weka undu mwega ri ugucagiriria maroho mega niguo na maita maingi nikio saitani endaga twike maundu maria mangi moru niguo maroho moru tuhote kwi empower na maroho moru no muthi andu aingi umuthi guturariria haha maundu maria mekite ni maundu moru koguo thiini wa thĩ ya kiroho ri mena yani kana ni makurite kuri kiroho kiuru
kogo maundu maria mothe maradiru na mori ni maundu maria moru na nikithio twendaga ithuĩ andũ a Ngai twe empower na kiugo kia Ngai twe empower na mahoya ni thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ tũkorwo twĩ na growth njega ya kũigana nĩgetha tũhote ku attack maroho maria matwatakaga no mũndũ ũngĩkorwo ndũrĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndũrĩ kĩndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho maroho maria no marĩ ku attack tondu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ we wĩ mũndũ mũmocu mũndũ wothe ũtarĩ mũhoi mũndũ wothe ũtarĩ ndete kiugo kia Ngai mũndũ wothe ũtarĩ kĩgongona kia Ngai thĩinĩ wake kĩndũ gĩothe kĩngĩikio no nginya kĩngĩmũ attack ũndũ ũcio ũngĩ nĩ twaria ũhoro wa kĩrĩa nĩ kando njĩtĩkĩria njĩria ũhoro wa kando tu kando mĩcumaa na mũroreri witũ angĩkorwo na mũndĩrio mũcumaa kũrĩ andũ metuaga ahoi na ahoyanĩri nĩo tũmetaga definer anabia maheni andũ acio mahũthĩkaga nĩ ngoma nĩguo mahũthĩkaga nĩ saitani na witchcraft aganga no nginya mamundie kando nĩ mahũthagĩra kando ona hoi ngoma nyona ũkoraga ũtukũ makĩtie kando ndarona nĩ tuonaga tũ video tũu gũkũ maikarĩte ũguo ona gwĩ kanitha ihũthagĩra kando itekũmenya kando ihũthĩkaga atĩa rĩrĩa kuga atĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ ũgĩka ũndũ nĩkĩ kĩratũma wĩke ũguo kana wĩka ũguo nĩkĩ nĩ hinya ũrĩkũ wa gũtindĩkĩrĩria gwĩka maũndũ macio ndĩrenda kwambia kwaria ũhoro wa kando kĩndũ kĩa mbere rĩ ĩrehaga tau kwĩ andũ makoretwo magĩka maũndũ atĩ nĩ kando lightning mũndũ akua mũgatwĩtana gũkũ nĩ gwakia kando na tũgoka hwaĩ-inĩ ũcio tũrĩ aingĩ mũno tũgakia kando tũtekũmenya atĩrĩ nĩkĩ tweka nĩ maroho marĩkũ mau matũtindĩka gwĩka ũguo thutha wa gwakia kando rĩ twameka physical thĩinĩ wa spiritual world nĩkĩ twa create nĩ tweka ũguo no nĩkĩ twa create ũmenye nĩkĩ kĩatũma njuge ũhoro ũguo ũhoro wa kando rĩ ta rĩu rĩrĩa hĩndĩ ciothe mũndũ akua twakia kando rĩ andũ mathiaga handũ hamwe magakia kando ũmenye rĩu nĩ igongona nĩ ibada maita maingĩ makagio ũtukũ nĩkĩ gĩtũmaga makio ũtukũ na kuma na thitima nĩ kũhorio ihoragio nĩguo ciahoria rĩ tũgagĩakia tũgathiĩ tũmundithanĩtie tũgatua atĩrĩrĩ atĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ rĩ ũguo nĩguo mũtũrĩre wake wathira koguo kando nĩkĩ twamĩtua nĩ mũtũrĩre na andũ aingĩ mũno hingo ĩyo rĩ makarĩra tondũ hĩndĩ ciothe wamundie kando no mundie kando haha ona ũngĩingĩra haha ũmundie kando haha ũkore kando ta 20 kana kando imundĩtio haha kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũkwamba kwamũkĩra nĩ guoya na andũ arĩa mũthiaga kando lightning maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda mũigue wamba ũkaigua kĩguoya number 2 ũiguaga kĩ-emotional rĩngĩ ona nduma wa kũrĩra ona ndũrĩraga ũkona rĩu andũ ũkũhanaga mũndũ ũcio ũtarĩ hĩndĩ akua hingo nginya kando icio irahĩa number 3 gũkoragwo na ikiria ũkaigua gũkirĩte ona ona ndũngĩtinda ũkĩra mũndũ kira ona muma rĩu mukuge kuma na kando lightning ndũbatara gũtinda ũkĩra rĩu acio kira kĩndũ kĩu rĩ nĩ makiraga gũkoragwo na kĩ-emotional kĩu kĩngĩ tũmĩtaga kĩ-anga atmosphere gĩkarehe kĩ-anga kĩngĩ na kĩanga kĩu gĩoka rĩ gĩgoka kĩanga kĩngĩ kĩna kĩũndũ koguo menya nĩkĩ gĩatũma kĩa atmosphere kĩu gĩoke nĩ mapepo no koguo ingo mũhotaga kũrehe mapepo rĩu hau rĩu koguo rĩ nĩkĩo kĩarehe mapepo macio tondũ tugaga atĩrĩ mahoya rĩ twahoya caimu rĩrĩa twahoya kanitha-inĩ rĩ gũkaga kĩũndũ kĩngĩ kĩa mahoya ũkaigua nginya kamũnungo kega ũkaigua rĩera rĩu nĩ rĩacenjia tondũ roho mũtheru wa Ngai rĩ nĩoka no rĩrĩa twamundia kando rĩ na maũndũ maya tondũ nĩ ibada nĩ igongona tweka atĩrĩ mapepo kumanagia na hau rĩ nĩ gũka mokaga na andũ makoretwo magĩka maũndũ maya matekũmenya nĩ hinya ũrĩkũ ũramateithĩrĩrio gwĩka maũndũ maya na nĩkĩona nginya family no maũndũ mararitũha ikuĩre ingĩha tondũ niĩ no ngwĩ kumanagia na hau tweka maũndũ maya tumanaga na maroho ma gĩkuũ hau he kĩndũ twamũkagĩra he maũndũ twĩkaga tũkiriĩtaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ tũkiriĩtaga gĩkuũ kĩngĩ wagũrĩ kwĩũria no next agĩkorwo ndũgũkanja maũndũ maya weka maũndũ maya na nĩkĩo gĩtũma wone tũmekagĩra nduma-inĩ tũkamundanĩria kando na tũkaiguithanĩria atĩrĩ cikuma hau ciathira tondũ hingo nĩ twambararia Ngai ĩrĩa nĩ twamĩrutĩra magongona mapepo nĩ twama welcome thĩinĩ wa handũ hau koguo kumanagia na hau rĩ ũkona mũndũ auma na maũndũ hau mĩrimũ ikuũ maũndũ matarĩ ma kawaida tondũ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa altar ya ngoma no mũthĩ andũ aingĩ mũno mareka atĩ tũreingĩrie kwa ngoma kana tũkaingĩria thĩinĩ wa maũndũ ma witchcraft tũtekũmenya
Simon ne gwaria niki gituma mamudie ko tumudagia kado ya white niki gitumaga mamudie kado ya white. Okay. Mamudagia kado ya white tondu ni metikitio witchcraft ni etikitio ati kado ya white ri ya mudio guo ri ni eheragia kana ni hataga giko. Okay. Na giko kia witchcraft niki ni mahoya. Koguo agiko ni mukuhoete moke mamudie kado kumanagia na hau meheria kia atmosphere kiu kia mahoya. Riu mahota kuingiria kia atmosphere kiao. Wahota kona ndu ingimana hoya ni na kado kana kwaga ngani mahuthagira muno kado ya black. Kwa nini huwa natumia kado colors niko gwiro horo wa colors. Okay. Tondu o kala iria niri uria huthikaga tondu ndore maiyaga athurie ne ndiera kuga haniga na ma practice gwika guo maita maingi mamundagia kado ya pink. Mageka atia nayo makabiria kumiariria niki kiatuma mamiaririe umenye ne mahota ku welcome kana ni mind fight maroho koguo maroho maume hau higo kado amemudia ri ikuheaga connection niko ni mukuhota kwaraniria na niko kwa witchcraft no ginya uhinge maitho kana uheo ndagika ona ndore ma kado lightning no ginya uheo ndagika imwe ati twambe turirikane mundu ucio higo tukoragwo tukingirwo ni maroho tuhinguragira mwanya wa gutuingira niguo ikiria riu ni maroho tukoragwo tukihe kanya tondu tugaga atiri twambe tukire ndagika imwe twambe tuthikiririe uria iguru rikuga na hoya maigaga atiri ni twambe tukire ndagika imwe twambe tuthikiririe uria saitani ekuga ni twambe tukire ndagika imwe twambe tukiririe uria mundu uyu rikiatiga uyu mundu uyu kwite ri ni roho rikwatiga niguo agiko mundu cio yakwite ni mirimo thiini wa family yo kana thiini wa mundu mwe thiini wa andu acio moguthiete kado lightning eterera murimu. Okay. Agiko mundu cio yakwite ni accident thiini wa andu aria meguthiete igongona ni riu eterera maundu macio either kurwe kana kwanyu kana thiini wa umwe tondu thiini he kiria omba thiini wa thia kiroho ni wetikira ni weingirania na kigongona kiu tondu tuga nona higo makira umenye mapepo ni mokire higo mambagiria kwariria mwaki na nikio ngeiraga thiini ni tuguthoma ni tugathoma higo rege thiini wa Deuteronomy ukithoma thiini ibuku ria Deuteronomy 18:10 Ngai akanegiciaria kamwira na gutikanae umwe wanyu ukahitukiria muri wake mwaki-ini niguo koguo riri umenye ni igongona ria mwaki ningakoni higo yengi uria witchcraft maroraga mweri niguo na makahota kurathira mieri na mahote kurathana mieri na ningakoni thiini wa Biblia koguo rende ciothe mariria mwaki-ini uyu ri koguo ni meta maroho mwaki uyu koguo niki mahingura ni communication ya maroho no hote kuga Simon uria gukuhanikira witchcraft niguo mekaga through mwaki oguo mwaki urahia ni mahotaga kwariria mwaki ucio tauge ndi kwatuika maria neroneka tawa-ini ni gukuria ndoria kana mundu ngania neroneka tiguo ona kwende twetwikaga Jesu neroneka tiri-ini mwaki niguo tondu ungiro oguo mwaki umekiru kia mbere vision ni ukirietaga vision niguo ungiro mwaki uguo kando icio tondu ni ibada umikare uguo miro ndagika imwe uguo ni go create vision. Okay. Wahota kuona kindu mwaki-ini ucio wahota kuona Maria ucio wahota kuona Jesu wahota kuona kindu mwaki-ini ucio tondu ni ukirietire vision na already ni wewe kwamire maroho koguo meha me mwaki-ini koguo miario yothe kwambia kwaria mioru miario ni kuhinga gwe Simon niguo na nikio onaga na cia maheni maundu maria mothe maturaga maragia ni makagia nyamu icio makagia muno na tugoka kwaria uhoro wa ufani uria makagia na ndera andu haha ni wega muno kimenya undu wothe ureka ni murango uriku ucio urahingura ni ha Biblia yugite tuhuthire kado hatiri undu ucio no ugite tuhuthire kado niki ni niire kana ni roho mutheru wa Ngai kana niki tondu ni kigongona waingirania nakio na nikio na njuga haha o kigongona nikire hinya wakio ereja eta na bia bari akamera akai kigongona kianyu haria na umenye gecokagia naki na mwaki tondu kigongona giothe gicokagia na mwaki na nie njeke gia kwa haha tone nikio gigucokia na kio kia Ngai kiugite atiriri na kio kigongona kia Elisha kia Elijah gigicokia na mwaki na nikio gitumaga witchcraft mahuthire mwaki riu ni ithu tondu tutio uguo na ithu twiciagia ni mwaki wothe tukaruta maibada ino kindu kia mbeca imo na murori witu ni ndina mwaki wa roho mutheru wa Ngai na iko kio kia Ngai kiugite mutikanahorie mwaki wa roho mutheru wa Ngai mwaki wiku wi thiini wakwa ti uyu ni uria wi thiini wakwa tondu mwaki uyu wothe no ucine igongona riothe ritari riega na witchcraft nikio mahuthagira mwaki ni ngwiraga he ndathiite kimunyu kwihinga ngikora witchcraft na warogi na oni mathiite kuria kimunyu kwihinga mbere yakwa gatawa gakwa gakihora ngeciria guthii kuhoya
mwaki ate kwa andu aria angi marathi kuhoya haria Kimunyu niguo ndamakire muno ngorete ni arogi makitie mwaki maracindana kuhoia ruhiu na rurimi ni mathia ku practice mejaga ona mwaki ucio ndia uhoire na kumanagina hau ni gudeithia ndigathi mahoya ringi magithaka tondu Ngai ahete ugi ndi uhuthire ni Ngai ahete nyumba ya muni cio hete githaka ni koguo kuma igo ndia cokire guthie mahoya ma fasting ningi githaka tondu nginya witchcraft aganga ni mathiaga githaka ni mathiaga ni mekaga fasting we mundu wa kirohori wirega gwika fasting ni we ni uthie wirega guthie mahoya ma kwihinga we ni tondu hindi ciothe ino tweka fasting tohotaga kugucira ku empower roho mutheru wa Ngai tondu fasting ni tweka kwari horo wa fasting ndenda gutinyo gu nigetha tugathi na mbere na kara cia kado fasting decenjagia maundu na andu ingi marakua makamena Ngai tondu mecirite ati fasting ati pastor guthie fasting nigetha ngure ngari iguragwo na mbeca ti fasting niguo fasting pastor gwihinga nigetha mutumia wakwa acoke niguo kana muthuri wakwa ndegucoka kuhura ukuhinga na hwaini ugikinya uhurwo maita 10 niguo na ti kuhinga kugwatwo mohurwo tondu fasting ri decenjagia program ya Ngai fasting empowerga mundu wa na thiini ikuragia kiroho okondu ari muhoyu kahoya muno aikondu harotaga ukarota muno mundu waku wa kiroho ri akagia na hinya gukira mwiri tondu ikagate kana empowerga mundu wa na thiini na mundu wa na thiini ni kiroho ko ne ndiaragia maundu de fasting makahingika ko thiini wa thia ya kiroho ongikwenda na bara thiini wa thia ya kiroho ni guthire ithiraga okone witchcraft ni hotaga gucitoria thiini wa thia ya kiroho na nikio hindi Jesu areheirwo mundu wa gwa kibaba na arutwo ake kiugo kia kiugite ni maremetwo we mwenyewe Jesu akimera atiriri akiuga ithuĩ arutwo ake makimwira ithuĩ mwathani murutani witu turagerire kuingata ngoma iria ri na irarega guthie Jesu akimera atiriri marohota mayari matiriaga uguo ni mabataraga kwihingirwo niguo nigetha maroho maya mwike atia uhota kudiru namo tondu bara nyingi ria twahinga tutoragia witchcraft tutoragia thiini wa thia ya kiroho undu ucio ngiri witchcraft ni mahothagira kiruru okay kiruru kia mundu na nikio mahothagira nginya mbica na ria meka ibada ya kado ithie kado ndirutaga kiruru niguo kumanagia na haure marehaga mbica ciaku thiini wa ibada yao ya kado kana kigongona-ini kiu kio mareka makambiriria riu kwariria mbica ciaku kana marenda mirimu kumanagia na hau mekagira macindano niguo makambiria gugwikira cindano okorwo ni ta mbica ciaku menda urware maguru mirimu ya maguru makambiria kumitheca theca ikiragwo kigongona-ini kiria kiao mundu arware maguru okorwo ni mirimu ya cancer irumaga kigongona-ini kiu kiothe kia ngoma koguo miario yothe mekwaria tondu marampawone kigongona kiria kia ngoma na ibada iyo mareka kumanagia na hau maundu macio ungikorwo utaiguite thiini wa thia ya kiroho maundu macio no megukuhanikira ndirenda kwaria maundu maya nigetha andu mahinguke kiroho andu aya athe ya kiroho witchcraft ni mahotaga kwarahuka kiroho na makahota kumenya uthamaki wao uria urutaga wira no andu a Ngai ni twaregire guthamaka kiroho kana kwarahuka kiroho ithuĩ tuikaraga muturire wa kawaida tutoya atiriri thiini wa maundu maria kana morituri mahanikaga thiini wa thia ya kiroho Simon nigetha mundu arore mirimu ya ngoma ndiambaga kuhanika ndukagira kiroko gakora twe mumbu kuguru mirimu iyo yamba ku affect thiini wa thia ya kiroho na tungiukira na twarahuke no nginya maundu maya mathire undu ucio ngi ni shadow witchcraft ni mahothagira shadow kiruru na ne ndeigire ha kiruru kia mundu ni kiijagwo na ni wega muno kuroraga kana wina giaku niguo mahota kuija kiruru giaku na mathie nakio niguo na he muthuri ndahoyaga na ndakurira haha utari na kiruru okore ukaga ha kiruru giaku gikaumira niguo kumanagia na hau kio gitiumagira tondu kiruru kio ni kiirwo na gigatwarwo thiini wa thia ya kiroho na kiirwo ri kumanagia na hau ri kirehaga mirimu undu ucio ngi ni makihothagira kukoha shadow ni mahothagira koha mutoro waku niguo koguo maiya kiruru giaku ri maiyaga destiny yaku kana kumanagia magakoha makinya mundu ndakana hikania mundu ndagaciara niguo mundu ndagatonga na mundu uyu ri ndagathi na mbere tondu mahothagira hinya muhithe nikio kiatuma mahuthire shadow tondu kiruru ni hinya muhithe niguo koguo moyaga kinya ucio muhithe waku makambia kuhuthira niguo
Wow, thank you muno Pastor Sam. Ona tigane mathaa ringi matutengeragia ni njui show citu no ciraihe muno. No ringi ukoraga studio ringi ni ikoragwo na andu aingi na maundu maingi. But God is good tondu Ngai ni etikira tukinya hau twakinya. Na maundu macio twaria ri. No etikira tuhutia gaka. Majete tuhutia gaka. Kimwe tu. Okay. Wa gatatu ri. Witchcraft mahuthagira maundu ma unduire. Okay. Maroho ma unduire. Ino igwa andu ma affected ne maroho ma unduire mutingiaria ndeka ithatu. Atakugwitire maundu ma unduire. Yani no na guo nguitwo. Ati ni tutingiaria ndeka 10 nawe. Tagwetirie horo wa Ngai. Itagwetirie horo wa Ngai. He andu muthi makuitwo. Niguo. Ni kigongona gike kia witchcraft. Niguo. Gikamanyitithania na roho wa unduire. O ikarangite. Roho wa unduire. O ikarangite. Yani maundu maya niki gitumaga umenye maundu maya ri kana contact ya ori ma contact kana maranagiria contact ya ori ni majini. Okay. Na kyo gituma mahota gukwira atiriri guka wanyu ndekite atia ndirarotire na guka wanyu na ni uri muno haha na ni njiraga mundu haha guka wanyu ni akuire na we ndogo ni kurotana mundu akuire wakwanyu na njugaga haha mundu wanyu angirota wagu ni kumwona thikũ 30 kuma mwamuthika to so itu ni neregete gukua ndi ndana kahinda ga kurota nake kuma thikũ 30 guthie nginya thikũ 40 angikira thikũ 40 ri tiwe koguo ere tugaga ati mundu wanyu ni arokire ati ndeumirirwo ni mami witu ona ndumwe no kite ki mau ni majini niguo na niki gitumaga niki ngitumaga maunduire tumathinjire twike sacrifice ile ciothe nigetha matunyitithanie na maundu macio maita maingi ucio ukaga no umenye unduire ni witikitie ati mamu wanyu no oke na ni akuire urote nake akoyohoro ucio ti mamu wanyu kiro kia bewa buguru kumenya mamu wanyu Simoni akuire na ndagoka gukwariria ringi kire kiaragia ri majini ni utumitaga human spirit yoyaga roho wa mundu tondu yamenya we okata munjaruo kana yoka ta muhindi jini yo ndukumitikira koguo no nginya yawe kibody kia mundu wa kwanyu nigetha uhote kuhingura roho waku na wahingura roho waku ri nigetha riu umitikie na nikio ndira andu ugu maraiganira unduire na maundu maya ni majini kana ni witchcraft marahingurira mirango ya kumahinyiriria na ndakwira haha andu ingi muno mathiite kwa unduire maundu maria mekumakora matangiuma thiini wamo ni maundu matari ma kawaida ikuo itari cia kawaida tondu ni metikiririe ni mahingurire murango wa majini na makiambiria kwaranirie na majini thiini wa bururi wao thiini wa family ciao uigua ati ndirahotana na cucu witu aranjira ndia twarite ng'ombe akinyenje ena igego rimu akinyenja ena rurimi ruiru icio ti coguo iyo ni jini tondu amenya atiri yoka etari coguo ri ndukumitikira na tondu niretikira nirenda uhingure murango ri nigetha ihote gukwariria ri niguo yani kana ige na contact ciaku ige na namba ciaku ri mwaranagiria ri ndingioka itari mundu wa kwanyu na unduire ni urarehe maundu maya ni uracungiriria kwarahura majini thiini wa family inyu muthinjaga inyu mwikaga maundu maya ni wega muno kumenya murango uyu ni ukuhingura undu ucio ngi tukaingira uhoro wa meciria uria mapepo mahotaga kunyita mindset citu na reke ciikaga witchcraft mahotaga kunyita mindset citu mahota kuigua mundu akiaria matuhuhu oigua mundu akiaria matuhuhu mundu ucio ari no maundu maria aragia ni matuhuhu tondu demons ni cihotie kunyita mind yake kumana na maundu maria aragia maundu matari mundu wari utari na matuhuhu na andu reke tumenyere muno ona igongona icio andu marona magithie igongona ici cia ngoma andu guku kwa defina guku tikanitha yothe urithiaga wahota guthie kumanagira ku urute matuhuhu sai muku andu ngimathiite makanitha mangi makarutwo magongona ta maya mindset cio kumanagira na hau ri ikanyitwo na kumanagira na hau maundu maria mararia ati nie ni ngutonga ndirario ni ngutonga no nigetha utonge mwaro ithu itu na mwaro ithu itu no nginya urute wira nyonie njira irio redio ni ugutonga nayo ndungitonga oro uguo weigua kitu tikirutaga wira ona andu amathiite na guku ni mindset ciao ni mapepo ni witchcraft andu ni kurogwo niguo na nikio na divine ingi na nafia ingi maheni mamba kunyita mundu ta ucio ukona andu matithiaga wira kana mundu ucio ni ahuguire tondu umenye ni witchcraft marahuthira makinyita meciria make riu mwiciria wake ni tofauti mundu aragia matuhuhu mundu wari mwega waragia horo wa family yake aigaga ciana ciake ti ciake to imagine mundu wathiite kanitha-ini icio cia kaoti icio mundu na family yake na agaciara ciana inya mundu ucio agacoka kurwo ciana icio ti ciake aciaritwo ni Saimo na agetikia tondu mundu ucio thiini wa meciria-ini make ri ni manyitirwo ni witchcraft ni ngirirwo ni matuhuhu maundu maria aragia ti maundu make mwenyewe ucio maundu macio cio ni kingi
andu acio ongera kumenya nginya cio nekirianagia ati arotaga ndahotire ndina ng'ombe yakwa ina nyondo 16 ire marita ngiri riu koguo roho mutheru anjirie ngure roho ngure ng'ombe ni riumaga rita 100 ng'ombe yo ndingiuma rita 100 rimwe tamitwirire riu na roho mutheru wa Ngai mitwirire ndingiuma ona 100 ndingiuma tondu nyamu icio ri umenya ikirietaga vision cia maheni tondu mundu ngiuka gukwira Sunday ni ngathie ne gathie murimo ndari visa icio ndio tweta vision we muguruki tondu witchcraft icio akirietaga vision cia maheni ona ni kuri yoto cia ngoma iroto cia maheni ati ndirarotire ti yoto ciothe saimo ciumaga kwi Ngai ni kuri yoto cia ngoma na ni tugathi na mbere na gucirora ire ikirietagwo ni witchcraft no magukiriete iroto guo mawagerie kuona niguo ukona mane kiroto no ni maheni niguo Thank you muno Pastor Sam ni ukumahe namba ya thimu na mundu ungienda gugucerera kanitha-ini uguo ni ukumatariria maundu macio mothe tucoke turikie. Namba yako ya thimu ni 0727 397 608 hujagia ndi muhonoku na nyendete Ngai na ngetigira mehia ngoragwo haria Umoja Thiri Kagudo Road umete na tauni ukuingira ngari namba 39 igukuiga handu hetagwo kwa maji stage ya kwa maji we house stage ya kwa maji hedge farafara iharurukite igathii haria Dandora Toto ikaumira Dandora Toto otana kinya haria njira ya kuingira Super Primary twi hau noe mapu itu wandike haria CCI Umoja Thiri mapu yo Google Map yo kana pin yo itu igukurehe ginya hau kanitha-ini muthenya wa Tuesday tukoragwo na mahoya tondu metagwo prayer warrior makoragwo utuku koguo ungienda guka mahoya mau tukoragwo utuku mugima wa mahoya na woka hingo utuku mugima ni ukongora ku Tuesday utuku muthenya wa Wednesday kuma thaa 11 tukoragwo na fellowship muthenya wa Thursday ni njaragia na andu imwe kwa imwe wewe na maundu tamaya marakugia wewe na mirimu yo ya kiroho we handu ha guthii kwiyetha wiyethe kwi Ngai niwe wina anja yaku tiga kwenda kwinyitithania magongona mangi uthii na bena kwa empower na gukiria Samueli o Samueli akomire ukiria roho mutheru wa Ngai na nigetha roho mutheru wa Ngai arute wira thiini waku Sunday we tare kanitha no uke kanitha-ini gwitu tuthome hamwe na tuhoe hamwe na hindi ciothe ungienda guka kanitha gwitu tutihingaga murango mathaa 24 kanitha itu ikoragwo ihingure tondu kiugo kia Ngai kiugite na nyumba ya baba witu iritagwo nyumba ya mahoya ni twitikitie kiugo kia Ngai na ni twitikitie mahoya na ni twitikitie iheo cia roho mutheru wa Ngai uria irutaga wira na njira nene no ni tumenete kuhingica andu na ni tumenete gutunya andu indi ni twitikitie ati mwathani ni agaturia mioyo thiini wa thamaki wake. Amen. Amen. Thank you so much. Ngai akurathime muno Pastor Sam. Amen. Ni wega ni kurutaga wira uguo kuga mundu ahunjagie muhonoko. Tondu Rafael niwe ugange mahunjagia ni wiru na ngarari arengi uguo mundu guhunjagia muhonoku ni wega na kurutaga wira ucio tondu ngwiciria mundu ndegwire akiuga biacara ria huthu muno thikũ ici ni kuoya Biblia na kwambiriria kuhunjia uguo no wega kurutaga wira ta ucio niguo andu makamenyaga ati we ndukite haha ni wiru na ngarari na mbeca na ki God bless you so much. Niguo ngetekera tu hoye tu. Na niguo ngwenda gukwira utuhoere turikie. Saimo thari hau ndagika imwe tu. Ti ngari ciothe wingagira. Niguo. Igutwaraga kuria urathie. Niguo. Menya kuria uthiaga. Niguo. Na wethe ngari ya kuuthiaga. Niguo. Ungiukira stage uga wathie kuona ngari no uriona. Niguo. No ire ukuingira ri. Ndigugutwara kuria uthiaga. Njugaga ti ndagitari othe mathondekaga mirimu umwe ni kuri ndagitari wa mahindi ni kuri ndagitari wa magego ni kuri ndagitari wa kuhithania ciana menya ndagitari uria wi waku menya kuri uthiaga very true na wamenya kuri uthiaga ni ma wahoya Ngai no ri kuhe ngari ya kuri uthiaga Ngai muhoere. Amen. Ni twagutia Jesu mwega gaturume gatheru ka Ngai thengi muthamaki ni tondu wa topic ino muthamaki wa tuhe muthamaki ya kuhingura andu aku maitho mwathani ni twahera mehia mothe twirenge family citu mwathani acoco itu aguka itu manathie kwago makimenyaga na matekomenya mwathani ni twahera mehia maya na kuma ndagika no Ngai ni twahoya mwathani uhonie family citu honie hiko citu Ngai honie ciana citu mwathani honie bururi witu wa Kenya na matinda-ini maya muthamaki turathie kuingira thiini wa githurano mwathani twakuhoera itikira mwathani
hinya waku muthamaki ucere thiini wa bururi witu wa Kenya ndarugama mwanya-ini Ngai ngeha mehia mothe mambunge itu nitwe kahinda-ini ta gaka mwathani ni maumagaraga nigetha mathie marehe maroho na marehe mbeca irutirwo magongona nigetha muthamaki mahote gutunyita na mbeca mwathani tuhonie na muthamaki utikire roho waku mutheru atwaririe thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha tuthie na njira iria mwathani ingiguteithia mwathani itikira riu roho waku mutheru athamake thiini wa makanitha maitu ndahera mehia mothe mahunjia muthamaki aria mwathani makwambaragia na manaroho mwathani tahunjie nitukuhitie nituhenetie andu nitutunyite andu Ngai nitutumite muthamaki hinya waku uhuthio ona tugatuma kanitha waku mutheru muthamaki ohakwo giko na ni tondu ni twi mwathani we ni wohagira mwathani ndarugama thiini wa platform ino Ngai ngera mehia mothe mahunjia mwathani ndahoera hunjia aria makuhoyaga na manaroho kuria guothe muthamaki mari ni ndamahoera mwathani thayo na umahe mwathani gukwenda na gukwitikia na mwathani ugwitigira muno thiini wa ritwa ria Jesu ndahoera mwiroreri witu aria mohetwo ni mirimu ya ndera aria muthamaki mohetwo ni irumi cia tiri aria mohetwo ni irumi cia mikonyo riu ni twamohora thiini wa ritwa ria Jesu oyanire topic ino Ngai ni tondu ni kuhora mutumia uyu muthamaki uheanire topic ino ni tondu nirenda kuhora mwanaki uyu uyu wahetwo ni njohi uyu muthamaki wahetwo ni utharia uyu wahetwo ni maundu ma uganga na uchawi ni twamohora thiini wa ritwa ria Jesu ndarekeria hinya waku Kristo uyu watumire kuma kuria kuo aya muthamaki marwarite mirimu ya kansa aya muthamaki utagiraga ciana aya muthamaki makinyete muico aya muthamaki makoretwo makiagaga mararigwo kuria meguthie muthamaki ni marutaga wira mbere ciao muthamaki te ndamanehana moko-ini maku Ngai etekera muthamaki guthenjia miturire yao ni tondu wa kiugo giki ndaria muthamaki etekera kumahonia honia hiko cia andu aku Ngai honia family citu mwathani honia kanitha waku mutheru oguo muthamaki ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ni ndohora muthamaki uyu wambarario kigongona kia njohi uyu muthamaki wa hinyore kigongona gia utharia ni twamohora thiini wa ritwa ria Jesu uyu muthamaki wanyitirwo ni kigongona kia nabia maheni muthamaki makimwoha magituma rigenwo ni ciana ciake magituma rigenwo ni family yao ndohora meciria make ndohora hakiri ciake thiini wa ritwa ria Jesu ni ndamucokerie roho wake kuria roho wake wairwo na meciria make muthamaki ugitwarwo riu ni ndagira roho na ni ndacokia thiini wake thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu muthamaki ni watuigua ni thengio Ngai ni tondu ni watuthikiriria tugithie na mbere na topic ino mwathani thie na mbere muthamaki na kwihonania thie na mbere muthamaki na kuhania na kuhora andu aku thiini wa ritwa ria Jesu aria manohwo ni irumi cia ndera muthamaki ni ndamohora aria manohwo ni irumi cia X makiro matikahikania muthamaki ni ndamohora riu thiini wa ritwa ria Jesu reke mahike na mahikanie ni tondu muthamaki oguo niguo kiugo giaku kiugite ati muthamaki we ni uthuire ndigano ya mundu na mutumia wake reke kiugo giki mwathani kihinge thiini wa ritwa ria Jesu ndahore iko cia andu aku aria muthamaki kwenda divorce aria muthamaki matiraiguana muthamaki ni toi maya ni maroho moru ndaingata maroho mau makoga kuiguana macio makoga kwaraniria thiini wa family na ndatandira muthamaki riu ni mekuiguana ni tondu we Ngai wathagiririe kirathimo giaku kundu kuria kwina thayu reke family citu igie na thayu reke bũrũri witu ũgĩe na thayu reke muthamaki kanitha waku ũgĩe na thayu thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tũgĩthiĩ na mbere ni ndarathima platform ino ya Saimo hamwe na eroreri ake na aruti ake a wira ona andu aria marathomera guku Ngai ni twaria kaba ya mwaki wa mutheru wa Ngai ithuĩ tũtikumĩra kwago ithuĩ tũtikumĩra kũragũri ni twahitha ũhitho-inĩ waku na twatangatha kuma ndagĩkeno Ngai family ino ya Saimo muthamaki ni twamirigicagia na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai moho mothe mari faith ni twamaingata na undu wa mwaki wa mutheru wa Ngai twatangatha nginya thiini wa thĩ ya kĩroho ni twatangatha kaba nginya indo ciake mwathani ni twaciereria kaba thiini wa ritwa ria Jesu na kuma ndagĩkeno Ngai mundu wothe ũrĩingagĩra thiini wa platform ino muthamaki ũrĩtwo nĩ hinya muthamaki akinyĩte mũico akiuma handũ haha reke Ngai amũkĩre hinya mwerũ reke amũkĩre muthamaki kĩambĩrĩria kĩerũ thiini wa ritwa ria Jesu ndahoera andũ acio mwathani acio twĩroragira acio arwaru ndatangatha muthamaki tũgĩũka handũ haha rĩngĩ ũgakorwo mahonetie thiini wa ritwa ria Jesu ndarekeria mwaki wohonio acio mahetwo njera acio muthamaki marenda kĩhoto kĩao acio muthamaki mohirwo tũ muthamaki na gũtirĩ ũndũ mekĩte mwathani ndakũhoya tondu wĩ Ngai wa kĩhoto mwathani reke kĩhoto kĩao muthamaki kĩonekane thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo mwathani marĩ njera na he ũndũ mekire muthamaki mateithie kwĩria na nĩgetha muthamaki ahote kũmaruta thiini wa mĩnyororo ĩyo thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen amen
Thank you so much. Mungu awabariki sana na tunawapenda. Nitoguthi na mbere na topic hiyo next time. Asanteni sana. Thank you.